Maya nĩ matigari ma mĩmera ĩrĩa ĩrarĩonanio monanio-inĩ ma mwaka ũyũ ma ũrĩmi ma Nyeri marĩa mahingũrirwo ũmũthĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ Wilfred Nyagwanga. Mĩmera ĩno ĩthũkangĩte thutha wa mbura nene gũthandana mwena ũyũ na gũthũkangia mĩmera ĩno, ũndũ ũrĩa ũtigĩte arĩa marũgamagĩrĩra wonania ũyũ magĩtara hathara kuona indo nyingĩ nĩ irarĩ ngũrũ, ta ũrĩa minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno James Muturi aratarĩria. Nĩtũrenda andũ mageciria no tũhote gũthiĩ njĩra ta ĩyo, no ningĩ ona tukiugaga ũguo tũkamenya arĩmi aingĩ aitũ nĩ arĩmi anini na matirĩ na mbia cia kũgũra greenhouses. Koguo tũgeciria nĩ atĩ ũngĩ tũngĩka, na nĩkĩo oho tũrarĩria andũ ũhoro wa insurance, tondũ ta rĩu ũyũ ũkorwo ũrarĩ mũgũnda wa mũrĩmi na nĩ aretĩkĩrĩte gũkorwo akĩoera mĩmera yake insurance, nĩ akũhota gũkorwo agĩkabwo hathara ĩrĩa agũthiĩ rĩrĩa kwagĩa na maũndũ ta maya. Thengia ya hathara ĩno, arĩa megũkorwo magĩcerera monanio maya matigũkorwo makĩyonera ũrĩmi wa irio, kuona nyingĩ ciacio itigĩtwo irĩ tũmĩtĩ tu. Climate change ĩratũ affect tũrĩ the whole world, na no nginya ithuothe stakeholders yothe, kana nĩ mũrĩmi, kana nĩ thirikari, kana nĩ andũ a private sector, tũke hamwe tũgĩe na kwaranĩria ũhoro wĩgiĩ climate change, tondũ nĩ ũndũ wĩ haha na ithuĩ na tũtingĩũrĩra. Thengia ya mbura ona mbaa nĩ ĩkoretwo ĩrehete hathara, kuona mĩmera ta waru nĩ ĩhĩte na kuongerera hathara makĩria. Tondũ ũhoro ũyũ ũrahanĩkire kũndũ gũkũ ndũrĩ wahanĩka history-inĩ ya Nyeri. No gĩkeno gitũ nĩ atĩ ndũrarĩ ũhoro ũrahanĩkire area nene, no haha area ya showground niho hagĩire na rĩera rĩrĩ rĩa kũgwa barafu na mĩmera ĩrathũka. Monanio maya magũkorwo magĩthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa Jumamothi, na mũingĩ ũkorio wĩyumĩrie kwa ũingĩ nĩguo gũkorwo ũkĩmatha na kwamũkĩra mathomo ma ũrĩmi kuma ataramu a maũndũ matiganĩte. Gũcenjia kwa rĩera nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũrĩ kĩhĩnga kĩnene harĩ arĩmi, na nĩkĩo mathomo ma mwaka ũyũ marongoreirie gũthomithia arĩmi ũrĩa makũhũthĩra tekinoronjĩ na maũndũ ma ũkũria nĩgetha gũkorwo makĩgacĩrithia ũrĩmi wao. Ngĩribotera Kameme TV kuma kĩharo gĩa Kabirũ-inĩ, kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.